Reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na twaririria uhoro wa muciari kwihariria iguru ria githomo kia mwana wake na nitwerwo uhoro wa insurance, nitwerwo uhoro wa budgeting na nitwerwo uhoro nginya wa kuoya karoni, nitwerwo uhoro wa kuiga mbeca bengi nigetha ririria muico ukarutirwo cire kahofa ugathie kuriha cukuru. Koguo tondu ndurahota angikoni uraremwo ni kuigira wangicinira kendia ni uhoro ucio. Reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwambiririe nawe wangici tondu nionekana urakenio ni ndereti. Ndenda kumenya atiriri athia atiriri rimwe aciari ri niweka maya mothe niweka atia nieka form 4 warikia riu ri nigetha muciari akorwo na mutaratara na kana akona mwihariririo ucio wa kimeciria ri ni habits iriku kana ni maundu mariku ungieheria kana wongerere ta riu uhoro wa gutengeraga last minute ni watukanirie hindi ingi. Undu mwengenda kugania atiri mundu aheanaga kiria ari nakio koguo angiko muciari ona primary ndathire ri ukinyete form 4 geretie muno koguo ndaugaga ni warikia ni kwenda ni kwaga kumenya koguo arona akinyete form 4 arutite wira wake wothe no wega guthie na mbere tukiraga aciari maundu ni macenjirie form 4 ni njega no ni mundu ni abatie gwikaga undu kangi njuge atiriri ti duothe tuga transition to the university no ukinyete form 4 ri wina skills cia gutuma utuike mundu bururi uyu no uthie vocational training tertiary colleges no wike maundu mangi maingi na tutithomaga tu nigetha tuingire mawabici ni wega muno twina andu aikwite na ni magithomete kinya university no matwire atiriri ni mateithagia kinya andu aria matarahota guthie university koguo ri ona ko mwana waku ndanahota guthie university akinya form 4 mwethere kaundu kangi angika number 1 nigetha agimagimare number 2 nigetha amenye uria maundu mekekaga society-ini mwaka umwe kana iri ya training ni muigaine erugamie angikinya hau eciria ni agathoma ringiri at least ni weka atia ni wamurugamia no aciari form 4 ni ugeretie muno no ndurikitie ucio no mwana ari ona mentality ya cukuru itikira umwike umwongerere kaundu kangi hau mbere kuri andu na makinya class 8 jeri ni undu wa maundu matigarite makarimo ni guthoma ona to besha ringi mwana ucio na gukinya class 8 no kwiringiriria ona class 8 no mwana tungioya na tumutwe mundu bururi uyu koguo githomo ni kiega muno tondu wake gitumaga ugimare na gigatuma wadanduke meciria andu aingi maita maingi turoraga blue collar job white collar job I'm sorry na riu ona mwana waku arega guthie kwandikwo igwitiri ukarakara ukauga na ndamuthomirie na ndeki aca ugeretie piu tondu umurutite urimuine ukamutwara handu hangi na kadanduka meciria na akahota gu communicate na andu aria makiri na mbeca tondu riri utakio kwaria githungu kana kwandika ri ona thii wikite kuri kindu uriona Thengiũ mũno nĩ magũtũtwarĩria matirio haha nĩ megũtwĩra ka mũndũ ndathiĩ ngĩaragia gĩkĩ ndĩraria ũmũthĩ nĩ ngũteithĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu twambe tũthiĩ kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio he mũndũ ũrĩ na kĩũria gĩake yes no kĩũria tondu ndona nĩ mũndũ rũme woya guoko njuge atĩrĩrĩ maita marĩa maingĩ tũtuaga ũhoro wa cukuru nĩ wa rũme aria kaũndũ igũrũ rĩa hau amarĩte na Kinyanjui Steven kuma the Bigwa Banana kĩũria gĩakwa go direct kwĩ mũtarani ti wa Gĩci ndĩmũrie nowadays aciari aria mekuo ti aria mararĩ hau kabere aciari aitũ aria matuciarire nĩ matuthomithagia na magatũtwarithia magĩtũtaraga rĩu ũtari ũcio nĩ wathirire inyuĩ mwĩta atarani rĩ nĩ atĩa mũgĩũka mũteithia aciari aria twĩkuo rĩu tondu hau nĩho ũhoro ũkomete tondu aciari a thikũ ici makinya 8 makinyĩra 8 amwe makinya form 4 marona gĩthomo gĩtirĩ na bata tondu aingĩ nĩ macokire na thutha ngicokia kiuria giaku ri kuri kaundu ndagweta mbe ndauga mundu aheanaga kiria ari nakio angikorwo we ndwahirwo mataro ni aciari aku na ndwaikaririo thiri ona gwikaria mwana waku thi ukoragwo kuri ukuritu no ni kwiruta twirutaga na nikio twendereti-ini ino ya kereke twaranirie ni twauga kuhariria mwana to githomo psychologically as well gwikararia mwana thi ukamuonia bata wa mitaratara ya githomo na ndigweciria ni kurigwo makoragwo marigitwo ni kwehetwo heire mihango tugitwo cio ni horo wa mundu ungi watora mwana cukuru rugano rwaku ni rwathira hau ni njue ni andu aingi maratwirorera utari wakinya cukuru kumenya mwana waku athomithagio nu utari wamenya kinya mwarimu wa mwana waku ni nu ni wega gutwika arata na andu acio marateithia arimu na riri ni tuyatarani itikio tukiri haha mundu aremererwo ri agera njeria ati tajie he namba cia Wangeci ni getho okay tondu haha ni njikiri atia ni gwamire na atarani aria angi magiuka guku thengiũ mũno Wangeci njuke kuri we Mr. Bugwa ugituhingira ndereti tu ya muthenya wa umuthi ni twe ni mukoragwo na foundation ya guteithia hihi mundu uraremererwo na muno ndirenda wariririe uhoro wa ciana iria mwana ni very bright
kana no one uteithio oka nyitithanie na kiuria kia riri nie ndoka ngiaragia ndiraria ri kana ni nguona uteithio tondu hari muhota guthutũkania atia uteithio ria muraruta mwita bengi kuri andu na kia muico ukutuhingira na maundu matatu wa muico responsibility ya githomo ri ni ya mundurume kana ni ya mutumia tutwirwo oro riu tuthie tukimenyaga kana atia bas Mr. Bogwa ciuria cio nĩ njega mũno na reke njuge atĩrĩrĩ Equity nĩ mekire wega nĩ kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ na mũtaratara ũyũ warĩ wa kũnyitana na community citũ tondũ na ithuĩ tumĩte o community-inĩ icio tukirora tukiona ciana nĩ irarĩa thĩna mũno arĩa tũhotete gũthoma tukona ciana irakinya form 4 makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere tukiuga nĩ kwagĩrĩire twĩcirie ũhoro wa ciana icio tondũ na ithuĩ nĩ tũrakũra aya nĩo marĩcoka moe mawĩra maya twĩ namo tukiuga mwana ũrĩa wĩkĩte wega ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia aciari na ciana mecirie ũhoro wa gĩthomo na ũrĩa tũngĩteithia mwana ahote gwĩka wega thĩinĩ wa gĩthomo akorwe na ũigĩrĩrĩki wa ũgĩ wa kũigana wa kũmũtwara mbere nĩgetha akahota gũkinya university na atuĩke mũndũ wa gũteithia nginya bũrũri tukiuga tũrĩ wa mũirĩtu ũrĩa wa mbere ũtũngĩtie thĩinĩ wa kũrĩa twĩna wĩra every district na mwanake wa mbere ĩrĩ mũhano wa gũtũma ciana ciĩrutanĩre thĩinĩ wa wa cukuru ciana icio nĩ twahota tukacihe wĩra mako nĩ marĩkia form 4 hĩtũka wega akorwo nĩ mũirĩtu hĩtũkĩte thĩinĩ wa district na mwanake tukamahe wĩra makaheo mũcara nĩgetha makambia nginya kwĩruta ũhoro wa service rĩu thĩinĩ wa bengi na ũhoro wa kũiga mũthithũ ũcio na magakorwo mahota gũthoma maũndũ ma ũtongoria atĩ mathiĩ cukuru nĩ makahota kuongerera maũndũ mangĩ magũteithia ciana iria makorwo magĩthoma nacio tugacoka tukauma hau ciana oro icio tucoka tukauga angĩthiĩ eke wega makĩria nĩ tũmatwara nginya ma university ma nanja tũtauga nĩ watongoria rũciũ tukamatwara ma university makira ma university 20 tukauga tũmatwara ta Harvard University kũrĩa atongoria amwe mathomeire Yale University Lagos na ingĩ nyingĩ ari mwana wa guthi nigetha tuike expose no horo wa utoro wa thĩ ngima ati no hota kurehe wa ũgĩ ũcio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na hota gũteithia community citũ na tukauga nĩo mage gũcenjia community citũ agĩkorwo mamwe ndathomete ũcio no wage gwĩka atĩa gũka kũmacenjeria mũtũrĩre makĩria mũgo tũkiuga ango ciana cia standard 8 nĩ ũrona kũrĩ andũ aingĩ maranyitwo nĩ mathĩna ma mĩĩrĩ kona andũ nĩ marwarire ithe na nyina matingĩhota gũthomithia mwana nĩ ũndũ wa maũndũ ma medical ũkona kũngĩ mũciari ũmwe nĩ ahurũka rĩngĩ ithe wa mwana nĩ ahurũka no ũrona akanyamu mamu wao ndarĩ na kanyamu akoragwo mũndũ wa gũteithĩrĩria maũndũ ma mũgũnda ma mũciĩ ciana icio twakorwo nĩ tũcioyaga bata nĩ akorwo nĩ arakinyia max iria ciagĩrĩire max 350 gũthiĩ na igũrũ atĩ nĩ akahota gũthiĩ athome nginya university na agathiĩ kũndũ kũraihu na ateithie community ĩyo yao rĩu nĩ tuge nĩ ndĩrenda ũteithio ũcio niĩ ndĩ ta mũciari tondũ rĩu he mũciari ũraigua rũgano rũu na akauga hĩ niĩ rĩu nĩ ndona harĩa ngũteng'era kuona ũteithio ngũkinyĩra atĩa uteithio ucio kuringana na tũrĩ namba no ũtũme message SMS 24990 24990 na nĩ ũgũcoka nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ Equity na no ũcoke ũhũthĩre namba itũ 0 7 ithatũ noti 00000 neyo ndĩkuo nĩ mũndũ ũngĩkuo thĩinĩ wa bengi na nĩ ũkũhota kwerekerio ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkinyũkia makinya tondũ na branch magĩrĩma 200 na nĩ tũkoragwo nginya na agents Equity ndogo iria tugaga kũrĩa tũgakuhĩrĩria ciari kũrĩa makahota kũruta mũgũnda na makahota kũigĩra mbeca kwĩ matakũgĩa na mahathara maingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmathomithia tũmetaga mĩcemanio ũguo twĩna na nĩ tũcoka tũgathiĩ ng'enda-inĩ cia kũheana ũhoro tũgakĩmatarĩria makĩria ũguo no ngĩthiĩ nginya kũrĩ atongoria mathukuru nginya kwa macibũ nĩ makoragwo makĩmenya tondũ tũnyitanagĩra wĩra hamwe nao nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ na cihote gũthoma ikahota gwĩteithia rũciũ na citeithia bũrũri witũ. Thengiũ mũno Mr. Bogwa, Madam Catherine Wangeci na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kuongerera njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.